Thank you mwiroreri wa Muthingi TV. Gakugeithia na ngeithisha mwanya gagikwira Bwana Yesu asifiwe sana. Muthi ari muthenya wa Jumapili na githane gia kinya kiria ngwiraga. Tigyo kinya githaa giki kuingia kutibu doa kaguthondeka micii ndagitari. Tigirira micii ni yoka wega. Thank you muno mwiroreri wa Muthingi ni tondu wa gukorwo wi mwiroreri wa ma. Na ngwiraga ithaa riri rigukinya riu kuona cihanda ithaa riri ni Kwiregeria na ni ngwiraga Kwiregeria ni adjustment ni njui riu hihi he mundu hau uguo weyohanetie muno madamu weyohanetie hau uguo ati tondu kuma na heho na nginya mataiti riu Kwiregeria adjust yourself tondu tuoka Kwiregeria na tukiregageria guku ni kiumo gia gutherema otoria ngwiraga tutheremaga na yothe tugatherema ki muhuko tugatherema ki arata ona riu tuoka gutheremia ciĩgie kĩhiko. Ndiũ hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũgiaga wĩgie hihi kĩhiko wĩgie ndũgũ. Na maũndũ marĩa mothe ũĩ magĩkagwo nĩ andũ erĩ mendaine tondũ necessarily tũkĩaria ũhoro wa kĩhiko tutiugaga mũndũ athũkie mũciĩ, tugaga no wĩregerie na mũhote gũikarania na mũndũ ũcio. No ningĩ nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ tũgĩkoraga makĩrĩ mwaki na mangĩ me mahiũ mũno. Na ithuĩ tuoka haha njũkaga na ndiũka ndĩ waika kana atarani nigetha magatuteithia tugatigirira ati muci ucio waku ndona haguka kana muthuri ucio waku no moikarania wega na ngwire atugaga hihi mundu tutingikiuga ati wikara hau tugoka mathiko na ndiri undu njugite nginya hau tukinyete ndina igondo na tungikara hau twese ati ugakiuragwo tuke mathiko tutuga moriithe itu ni kwenda muci wake ma uyu arakiriririe nginya arahurwo kahiu ka ngoro tugakiuga ni adjustment na miregererie ni mithemba mingi tigirira ni hokaga. Thank you. No ukiaranderia na ni ungingira hari go YouTube show ino iha uguo live tha ici da anje ndorera ukatigirira no wandigira like yaku gacoka ugatigirira ati no wa comment na no washare andu maigana ona na ngai kwira angikorwo ndu follow ite Muthingi kana ndu subscribe ite make sure wakinya hugo YouTube ndu wa mbere nego subscribe to Muthingi at Muthingi TV na ningi ukiri hari go Facebook ugatigirira no wa follow na no wa like na nginyanagia hau twakinya otoria ngwiraga na ningi kuri andu angi abata muno njaragiria na njira ya mwanya hari ugo WhatsApp na no nguhe namba ya WhatsApp iria ungiuria kiuria giaku nayo na wakiuria ngwiraga nie giakwa gikorwo kiri kimwe na kumanagia na hau ciuria ingi ciothe nguria ni iria we ikugiaga ciegie muici to no twende muici ucio waku urugame. Huthira namba eno hari WhatsApp ni 0794 442544 ngihũthĩra namba ĩyo nĩ ũkwaraniria nani wega ũnjĩre na rĩu ũmenye harĩa wakĩndũmĩra haha ũguo WhatsApp-inĩ nĩ nawe na ataranĩra twĩ nao tũgũkorwo twamenya nũ waikia ndũmĩrĩri ĩyo na ngĩona tũtikĩhithũragia identity na nĩ ũndũ wa ũguo njĩtĩkĩria nyite ataranĩra twĩ nao thĩinĩ wa studio citũ ũgeni to mwaka ndũgĩkũrĩte mũno rĩu tũtikĩrĩ o harĩa ũguo na no tũthiĩte tũgagĩkinyũkangia makĩria mahigana ona ma mwaka na tũgakĩgoca Mwathani ati kwe mundu twacemania nake handu anjuria ha no January ya tutwara uguo na nuona tutinamenya umwayo uguo rio handu richangiaga ngai aroke goco nigutuma tukorwo tukiri na mwaka wambiririo ri mwaka mwega wa kirathimo ngwambia na to ria riu tukimenyerete ndikahurwo kiumia kia tukuhe mundu wa ndumiriri akinjira ni ndehia muno ningo atikaga gwitikiria ngao chaudia bia na riu ni ngwitikira ngao chaudia kiambia muthi maigaga ladies first na riu ngao chaudi niwe ngohe kanya gaka atugeithie ngeithie gwiciria tucemanitie nake mwaka uyu mweru getha keithanie nduri urakora mwaka getha geithanie ngethia mwaka mweru tugicoke tugithie na mbere. Karibu sana. Thank you mwiroreri wa Muthingi TV. Niguo. Happy New Year. Niguo. Tureganite mwaka mukuru. Nima. Ngai nie kitweganaga tukinyiritie mwaka wa 2024. Oh yes. Na njitagwo Margaret Ng'ang'a na mpenda Yesu. Amen. Ni ahonoketie. Amen. Na ni tukiarangagia. Niguo. Tukaria nigetha tuteithanie thiini wa micii. Yes. Ni tondu mucii rĩngĩ ndahota gũkorwo niĩ gwakwa gũikaire ũũ ngĩthiĩ kũhoya kĩrĩra kũrĩ ũyũ ũngĩ ngakora gwake nĩkuo kwĩhĩte rĩu ũguo tũreregeririe mwaka wa 2024 twenda gwĩkĩra the first gear nĩgetha 2023 the first gear twĩkĩre nĩgetha 2024 tũthiĩ twĩregeretie nĩgetha mũtũrĩre wagĩre koguo thank you ikarai wega mwĩregerie nĩgetha mũthenya wa Sunday twĩregeririe kanitha-inĩ nĩ tũkĩregeria haha na nĩgetha tuone ũrĩa tũgũikara. Welcome. Thank you. Mũndũ ranjũririe kĩũria na nĩ ngũria Reverend Tego na introducer anjũria kana kwĩregeria nĩ kũhaica ũrĩrĩ. Karibu Reverend Tego. Thank you. Karibu sana. My brother George.
na Margaret Niguo. na ni dirigeta kuigua guo orero we introduce na o introduce na kiuria riu ndikoba gucokia kiu niguo ngiriki ari gucokia no otoguo Margaret wiga yes ni no kumunyita ugeni niguo nijue ni mathaa ma utuku niguo na ni January ni January koguo happy new year niguo nijue mwaka uthiete wega yes my friend ndimonete mwaka uyu na ndethekia athikiriria na iroreria itu niguo ngwiciria njira no tero ndirona to ndirona ndamuthigite ena kilo cigano ndone ongereire ndethekia nginyona ona iroreria itu ngwiciria kaundu gegikite niguo ngwiciria rothi rorire ni eregeria muno eregeria muno koguo karibuni sana yes na ona tumwiraga kaingi niguo mathaa makinya thango tondu ciana cikire cukuru cukuru na iria cikire muciĩ rĩu ciĩrwo rĩu mathaa ma rũciũ me cukuru koguo meharĩrie mathi toro tene we nawe mũroreri witũ rĩu kwĩregeria na kĩũria kĩu waria rĩ nĩ ngũgĩcokia na njĩra nguhĩ njuge kwĩregeria 90% nĩ gũthi toro koguo wona waiga tũgagũtara ũrĩa twagũkũra wona warĩkia rĩ climax na ni no hoye mwaka uyu tori nguna nduma niguo no hoye George akinya gutura gutorete kuhinga tuge uhoro ri niguo ambia kuigura ngugu keria ifungo nigetha uthi wiregeretie ni kuregeria maundu mo karibuni sana mwaka wa 2024 happy new year niguo ni joy mwaka tuko tunashujaga yes Kaya murathime muno. Thank you. Asante sana. Thank you muno Reverend Paul na Margaret Ng'ang'a. Asanteni, karibuni sana tutirigaine na toguo Reverend Paul oiga nima no eregeria muno. Emo ndona andika ndumiri ha iminjitire ati ni stress free. Kwiregeria ni stress free. Thank you. Na riu no akeigua Reverend Paul ni oiga ati kwiregeria 90%. Yeah. Tondu kihiko kiathondekerwo haha uguo metha-ini maundu maya mothe gicoke climax no igua haria twerwo na haria uguo hangithuka umenye maundu maingi ni mathuku na ni mwanyitwo geni muno haha ni ndirona eroreri itu ni maramumisite muno iga welcome back welcome back kwiregeria team asanteni sana thank you eroreri thie na mbere kwaniria nanie na riu ngagicoka ngakiona ati ciuria iria ingira haha ni moto ni murarieterere ni mugwetereirwo muno na riu kiuria kia mbere haha na ndiwe kana ni kirakihutia na nikio tukwambia nakio kira andikite hari ugu iguru ati office relationship ndio cia wabici gethome ndumiriri yake nigetha wigue ni mare ithe witu na nijui ni ratwirorera na tutikigwetaga ritwa rio cio kiandikite no ni njui kiuria giki kioririo andu aingi muno na nitugugitako in details koguo ikara hu mitambo-ini haroiga office relationship akoiga ndi muhiku kihiko giakwa ni kia miaka 8 and ngoretwo wira riu miaka 3 na nuthu akoiga atiriri a secretary by profession ni mwandiki karani athomeire ukarani na akoiga atiriri for a long time I suffered joblessness but thank God I went for an interview and I was hired as a secretary of a big company I would not mention. I've worked for 3 years, but since the 4th month, kuma mweri wa kana, I started seeing some dangers. I love my husband so much, but the boss I met, boss yori akorire kana munena wake yori akorire, started showing some interest on me. Kiajia kuona kata na tumaundu turamugushiriria. And one, I will just mention something. One comment he made, it's on dressing code. Akakira in quotes. Where huvangi kama secretary. That was a comment ya boss wake. And since then, I tried to improve myself na tuiragia how secretary wears. I tell you today I wear like a secretary. Now, it started growing from there. Interest akinisalimia ananitap. Juzi ameanza kunisalimia akinihug. He has called me for a coffee not once not twice. And his intention ni kulala na mimi. Now my worry is surely I love my husband and I love the job. If I sleep with him I will be so guilty
that I cannot continue. Te gukorwo ndi guilty ndingihota guthi na mbere na kuhenia muthuri wakwa ringi. Hence kiko giakwa githire. If I refuse completely, let me tell you, Kwiregeria, tutigitie hanyeni na marigo. If I refuse, I will lose the job. Kindly advise me, metambo-ini. Can you kani pastor? Leo reke twambia hau hari. No igwa mundu arena thina ni tawe. Ngao chao. Ni ngao chao. Na thina ni ngao chao. Ni ngao chao. Oi pole kwa my ngao chao. Ngao chao. Ni kiuria kiritu muno. Tunaigua ni already ni ambirie gutapwo na hathu. Ya mugeithia akamutapa. Kiguko ria. Ya geithia ni arata. Mutapu na hathu. Ya mutapu na thutha. Ni kwi hindi kugia na thina, mathina maria tukoragwo namo ri. Ni ati mundu uyu ri. Aikarite ihinda irihu. Ndari wira. Yes. Na riu akiona wira. Ona wira ri. Ambiriria wira. Gwiciria ona agikirwo ndarehumba wega ri. Mundu ni ambirie kumuikia maitho, kumuonaga agihumba wega angihana. Na sometimes atumia ni mathia magerio-ini. Tondu ringi uyu aroiga ni endete muthuri we pi muno muno na ni araigua it will be a sin. Tondu haria matigite ati ni hanyani na karigo. Aroiga ni kahanyani na marigo. To ni arenda wira na ni arenda muci. Riu ri muiritu we ena thina fiu tondu ni endete muthuri. Ni endete muthuri we. Na makihikania ri no gikuo. Gika matigithania. Yes. Ni araigua fiu akorwo mekite ohiki mwihito uria hitire haria ni astikite tu ha vows. Yes, niguo. Na riu muiritu uyu ri ni ha ni hoka igeria kwanja inene muno. Niguo. Nduri wona kindu kiuru ta boss. Aituka nu urakugeria. Ona kabokoro ragerio ni colleagues. Gukira boss niguo. Tondu boss atigaga ni ahingi uria arenda. Na riu ri ni kuri andu makinyaga handu akoiga either my husband or the job niguo. Ate mucie wake no nake mundu ena ruo arora haria no igwa ni mathie to an extent yako hagana riu ngeithi riu ona ni hagi no igwa ni hagi riria onire those red flags ri niguo angiambiria ku put off mundu uyu angiambia kugeria kumu put off slowly by na kamuonia I'm serious with my husband. I'm serious with my marriage. Angiambia kumu put off kahora. Tondu oburo igotigetie hanyani na karigo. Riu na atiri ona riu atutioi. Atigetie hanyani na karigo ri ni ati ungi. Atiri undu ungi atigaritie. In fact the next trap. Na no igwa na gitura kani marathiete kahua. Na igwa ni mathiete tuhwa tuigana ona. Either rimu yatiriri either wira kana muthuri. Wera kana muthuri tondu ri hindi from the first time niguo angionire ati ai haha na agiagire na murugamo agia na murugamo enda kumutwo Ngai ni ekumuhe njira ingi angifutwo ni tondu wa faithfulness yake. I tell you Ngai ni ekumuhingurira murango ungi no riu ndegwetera atore ni hanyani na karigo who knows karigo ni gekire ati Reverend Paul no igwa mawabici athina baria meko ndaigua horo ucio na ni horo wina kiha kiha ucio tondu gukinya riu boss he kaundu arenda he kindu arona na nona ambia kuraihu amba mwira ni mwihumbire acoka hihi ni agicenjirie mihumbire oka riu ambia ni kumugeithia ngeithi arikia kugeithia ni ahagi na ndetikia hihi hagi ino ri tire ya honoki tire ya Paulo ira ya uguo no hi ni hagi ithi ndo igwa ni aratapo koguo ni kuga ni ukanyitwo wega na ndeci anyitirwo haha iguru ri ni ikoka karikirio hari ucio inona gwithagio ureka na moko mikuruka ni gudreciria tondu riu mundu wina intention njuru yes tudothangika number 1 aria marandikwo no tuma tuone thina uria ringi mundu agerete yes akona kuri uimite hari ari niguo na kiri arani ndu agia kumenyerera ri no a compromise na compromise he boss yangi
meraga mundu ni wira urenda kwa igai wiko ni wira urenda ri guku ri wira wiku no ri condition neo number 1 wale CVs ya kule ni gukwandika na karamu tagaka nyandike so and so nda kwandika wira no ndi gusaina na gaka ndacoka kuga atiriri uyu urandika uri ni muiritu kaingi boss arume mandikaga airitu turamutwiri hega kwandika arikia kwandika he karia gasainaga kariko kau apo magiritia makirie takiga gusaina bigatiriri kare ga kwandika ri ni gaka ga gusaina ri ndoke nguregerekia oitha toro kau ni kori gatumaga riu mundu ni athie anywa kahua yo ni anywete tuigana ona mundu iga aria piu tonda no iga macani iga kahua no ngigwa handu kahua waigwa coffee umenye kahua ni gacamura ga thakame koguo na mugwitiri kahua ni uri areka na gacamura thakame he karamu kambagia kwenda gusaina hau karamu uguo karamu ga gusaina ni ndu iga ni kariku ni kwenda iga tondu thakame na karamu na kau ungisainirwo nako family yabagia guthuka family ni aje guthuka ndu wake tondu no wejire ja wa mihitwa iria wehitire no nyitha koguo ni uriga riu ni makinyite handu nake ngwire hindi ciothe ungisainirwo appointment yaku na karamu kau ga keri usainirwo undu wa mbere ni akohe no uhuthu muno gukinya handu nginya mundu uyu ambie gukuona tatari mundu after gwitikira karia kangiinama gutikire wabici kainame uguo na witikire gacaine thina uria undu uria wake rumagirira ti wa money on the box nona no hati wa money on the box we he service iria uraheana nigetha wanikire urahanire ndurenda tha cia mundu tondu he kiria gikuigite na nginya mbenjerie ta muhunjia niguo ndurenda tha cia mundu ati nigetha aikoro service yakwa ndura miendari wandu kuvuta wira utige guthia na extra mile no nyitha takoso kimandiko ine hanini to ndie ndakuma mandiko ine muno niguo muri wa Daudi ri endire mwari wa nyina na arikia kumwenda mandu moigaga ngoro yake kimwenda pio na arutire wira muritu muno ginya kuigata andu aria othe mari kou nigetha areherwo irio ni one tu pancake na koiga ngwenda guturia nyitiirwo ni mwari wa maitu agwo tamaro ucio na uri wigatiriri ngoro ria yendete muiritu ucio ri hindi iria areheirwo akineo irio icio anyita muiritu ucio na hinya akihuthira karamu karitha ndauka gweta kaurori gweta twamwe akahuthira arikia gusaina marumaiga ati mundu ucio amenire tamaro na ngoro yake one kumigata amuigatire arikia gusaina ndake ngwire mutumia uyu gukwitara ngwire uyu aikone hakinyite handu nyunyuite kahua dina thina mundu rume no ahuthire njira o yothe o no akweha agutware Mombatha kana agutware nja wa bururi o agacaine marua mariku athia tu agacaine wanyita no wona acaina
kiria gikurumirira na ndira gukumena na ni gukunya undu wa mbere na ndakwirwo ndukagerie ya mwico no kungikinya no kwa peni uguo number 1 mundu ucio ekwambia gucaria uria ekubuta wira Wanyita ugiciria ni commenting ni ku ni kiria mukugira ni ekwambia uria ukuheria wira tondu me atiriri turia ni tara gwatiriri beautiful ones are not yet born yes even today no wanyita umure urona hi akora ati dressing calls you what you ura ubete we ubebe hatire thina ni ndirarega we abenyitirire au atiriri beautiful ones are not yet born koguo akorwo muciare wihuririe herwa. Thank you. Kathombe tuikirio hanini no tugithi gucokereria we ino ni ndereti hiu guku horo ria wi guku ri muhiu muno njuri ici uguo othe mwaritie hari andu mari actite naguo koguo reke tombe tuikirie tugicoka ndimwire uria andu maroiga comment abo-ini. Thank you very much. Kathombe tuikirio hanini cokeria tuthi na mbere na kwiregeria. Thank you very much.